undu mwega ni ati no turagitanya andu megwitwo bunge ya bururi thigya uteti muingiru ni megukorwo magitengerania na ihenya na tuno IBC na gukitwethera Inspector General no kwa hinda riri muthiriti Alex karibu sana. Yes, asante. Oya Wikendi yakwira hana gate kwira ni njega na murori wa Kameme ndakuithia muno rucini rwega ni rucini rwega Ngai atukiria nigetha tugithie na mbere na maundu maria tutanyeire tuthondekeire no me undu oigaga ati Ngai ateithagia gwiteithĩtie mandu magakagarũrania ũhoro ni mateithagia gwiteithĩtie ni matono mwaka ukire waji gwika undu nigetha Ngai nake oke nigetha irathimo ciaku ikurumire na ngumuhoera muthenya mwega umuthi wikendi yakwira ri njega na wikendi yakwa ndirari na gukundu gwitagwo Tok ni akinyite na kore ari Tok no ni kumu ni turatayarisha migunda kurima nigetha riu tukicoke tukihande mweri wa 11 tweterere mbura ya December no karuho karia gekuu ri ni tarahota kura tene kaiwethe yana gukwihana yana gukumuranga no ruhura rwikundira kwira ta hwaini gikinya thinacara utai na kagoti ni guteceka heho tari waigua toriu ni twehire twarengire miti niguira ni kona green light tugeragia kuongera miti ni twarengire miti koguo ruho rwi free guthie na karukungu very very fine volcanic soil koguo ni very fine ndekirite gathuti ndiacokire kana ndoro ina ni kwega na ni turagitanya Ngai na ukiuria mbura nigetha tukihande ringi o wega na riu ni undu uria ndireciria muno ni undu wa ni horo witu na andu aitu akirima tondu ni kurikana twajirie wiki na ciana cukuru haria ndaraca kuheana tukiaria muno horo wayo Jumatatu ujo tiru ndungitwaririe wicoka gwituika twina maundu maingi twina maundu ma ciana citu kwaga guthie gukorwo ciina mawira na nirikitie university ukorwo maundu maria makutu na KRA nayo o hindi ya Uhuru ni ohorire muthiori kuhura andu a kirima ke biashara na makinina biashara citu hanya makima hindi ya Uhuru na no marathie na mbere ru matanyite kiria biashara ya manyumba ni marahura andu aitu ru ndarora hindi yo kwina maundu macio ri ndarora weekend yo ri na wiki yo rathirire ndrona atongoria aria andu metua ni atongoria Gikuyu akimani Icong'wa wacio angiothea wa Mucomba wira uria mararuta ni haro na ndeto mehemehe na minyonyo hamwe na nyamu baretaga Nyahururu declaration ya gwika Kindiki handu ha kwariria andu ao maendero ma andu ao mararie ki minyonyo eria na mehemehe nyingi ngoria Ngai witu agoka ri nigetha tugie na andu magukorwo na tombo wa gututongoria no tetuci no tuguciaria. Thank you. Na ni ndirekarire ndiciria bado kidogo na no tukwari ndetuci ngoratuka mundu akiri mahandu haria aratigarite muno Nairobi ndui manyumba riu ni twakendire na mabiacara uguo wakiuga ndui haria mundu akiri atigireire majority haria matigarire no twakiri matu no majority me haria Marigiti ndo medina gweta hau mehere mathie nigetha twake manyumba manene maguteithia andu aria angi othe kirima getha ni kirahato na kihato Rigiji Gachagua Kimani Icong'wa wa Mucomba tigai mehemehe tigai guthie marendio-ini tigai guthie ma TV ni gutuhe mehemehe nyingi muno andu anyu ni marateceka ona nie gutongoria riu aya uguo niguo tukuthie na mbere na gucira umuthi ni tondu mucie na ngwirago na kwa neighbor kungiagira kwagire atia hekaru mutethekagiria kuingiraga thiini ikaria ke mirigo no kwanyu na guthukite atia ona gwikorwo marigo marindeirwo kuria thurumu ya thiini no kuingira no marute no ria gutire mundu ngikuria kiuria riu andu akirima maratigarire haria Marigiti niguo ndakwira ndagiraga thiminaji ndio kana ndutite biashara ndagiraga thiminaji kuria Marigiti na nyanya na itunguru ngathi gucenderia handu hetagwo Randi Mawe. Asante. Aya, thank you. Reke professor nake atwira weekend yake ragitari atia no ndire nene professor kiagirira mwaro no wega kuririkania ne gukunengereria mbeca na nikuhitukira *317# *317#
kira katakata ciringi 17,000 cagura box imwe hari box icio ithano na nigetha ukorwo ukihotanira kimanjika kia 500 ni kuhitukira njira huthu muno makiria ukuhinya *317 hash kira katakata ciringi 17,000 na nigetha wacagura box imwe hau hari icio ithano ni ukurwo na kanya kega muno makiriga kwihotanira kimanjika kia 500 tukainekiriria ithaa riri ndagika ta 50 ciukite no mbere nene Prof agitaria atia hihi kaunti ya Itang'ari maundu mareri muthana njira ikihana ini arakiumagarire kana nake arari Nyahururu ti Nyahururu karibu sana Prof Ndigikorwo ku ingetekira eke tuge atiriri generally weekend yakwa ndirari njuru no mbere ya ngwirite urera hana nyambe gucokerie ngatho kuona njagiririe ngoro ndi mugeni waku umuthi na makiria muno eroreri akameme ni ingi muno uguo mwathi igua akiuga ati wakinya ne nguhi wenda na kuona ngwiciria ni kameme tondu nitukirokaga gatene weekend yakwa reke njuge irari na githungu itagwo eventful irari na maundu maingi muno mwathi ni urageithirio ni mwanake witu itagwo Jacob Maina kana Kagwanja ndacia mukira ajiri ni akwendete muno ngani waragia na hinya andore mari agita tuindo toma torome kauga kamugucagiriria muno Jacob ni muru wa maitu nake turari nake kuria Nyeri iyo ni yari event yakwa ni umwe kana gake karakihirira kuria Darasa gutwo Ernest Ngaruya kairetu gake kahinganda ko gatete kana gutagwo Miri wa Mwangi riu twakihuthira weekend yothe kuu andu a makanitha ya Kenya Njeru na andu a itura ria Kenya Njeru maragithite gucakaya kuria Nyeri na oro cio niguo turakire naguo twakima tukire acerere uri ungi riu twagitinda haria ira ndatinda haria handu hegwitwo Gituru ni kuria mwena wa Kandara andu acio no matunyitagirira mwena wa Ndaka-ini tiga ne undu nginyuaga mai guku tiga gutugo mureyunura guku na Nairobi ungi mahingiriria mungiambiria kiria demonstration ati haki yetu yendu yao yo ni haki ya mura ngathi kuria murari mayo ni maitu no andu a Gituru no makoragwo nao tura launchaga cooperative branch ni branch tondu cooperative ni twambiririe miaka 5 mihituku no tutihatira guthondeka branches riu turathondeka branches 200 riu ino ni irari ya kana tondu twina igire corporate na ingi itari corporate ino ya Gituru ni turahinguraga ni turahotire kuona andu makuhiriirie andu 40 makuhiriirie aria meyandikithitie magatuika members uguo tureciria turiheaga muthuri wa Murang'a minimum ya 250 aya uri ukuhota gugikomba iyo no plan ya kweheria mathina tondu muthuri ni agire kiene tondu ngwaci ni cia mutumia marenge ni ma mutumia macani ni ma mutumia marigo ni ma mutumia na ginya ciana ni cia mutumia muthuri akirwa nduri kindu no mabo pressure hau no turakinyita twari athuri aingi turari na chairman akire hau muthuri mwega muno na turari na chairman emeritus mundu gwitwo Kiari wa Sombo na chairman ugwitwo Peter Mwangi wa Njuguna othe marari hau na turagithura ma chairman several uguo turathio wega waigua Murang'a gitwa Itang'a ni kumenya gwetha ndugwa ru nginya muthuri ni ahota kwethera cooperative yake and by the way jokes aside tugithii na njira marathiire tondu mandu wira wao ti wakwa ni ndi muteti ni mararuta wira ri ni gukona bengi nene kuri Equity bigger than Equity nene ukira Equity
So watch that space. Ya njung'wa. Watch that space. Ya njung'wa. Na ndio na nini hote guikarira. No nitugukia. No, we nduri uraruta indo cia thurithie kuria uthie. No professor. Tindi haha ndungitekerio. Ti mundu wothe uratonya. Prof. Ati tondu wa kihumo haria mukuru wa Nyagathanga. I can prove you wrong. No professor. Oy tukagira hau mukuru ho hau. Nenda kirira you know isi. No nä tå kwa ndå mbia hoyaga kä rä a cå cumbä mbaithe na nä we professor nä å ä gä kå yå mathiaga na guka kä rä a hau brot karibu sana nä ndakena nä inyuä gå ka na nä ngenaga hä ndä tå kwaria na nä kä o mwä rå rä rio nake akenaga å guo hä ndä tå gå cira na maroiga nä tå raria ndeto å rä a cibatiä kwaria na kwä na maå ndå maingä må no makä ria marathiä na mbere na gwenda twanjie na ici mwathi o ici twakinyia na nigetha tuthihe professor gavana araugire etikirio aikarire gite wega na Meri aikarite na rimwe na ona aikarite na rimwe maundu mare me Nairobi ndararigwo aikara na Meri tuguthie ku no tondu we ni ugiukire muthuriti mwathi na mukini ukana na uhoro urona na muno makini ni kwenda kumurika uhoro bigie onjori ya meha marigiti na ni amaitu aitu amumagana haha surrounding magoka kwendia mboga ciao thukuma ciao makona kindu by the way igiri andu cio makoma inukite mena mbia cia muhuko mairo mathie Kangundo Road nikuo mabatie guikara thirikari nä korwo na maundu ikorwo ithondekete strategies na thoko ya Kangundo ti hĩndĩ yathondekwo in terms of ya kuvanga uria maundu magũthie na miaka hakuyo 20 andu magiciria thoko ĩno ya marigiti nĩ ĩrarehe congestion Nairobi na nĩma nĩ ĩrehaga congestion magikiuga rĩu magĩake thoko ĩyo ya Kangundo na magĩathondeke ĩngĩ Kawangware kana thoko ya Kawangware nayo nĩ nene mũno magithondeke ĩngĩ Kawangware na nĩ magĩrĩirwo mathondeke ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Athi River nĩ magĩrĩirwo mathondeke ĩngĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ na mwena ũyũ wa tũkiuma Gĩthũrai nĩ agĩrĩirwo gũthondekwo thoko rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ andũ arĩa ngwĩciria tũcagũrĩte ũtongoria-inĩ rĩ makona kĩndũ njĩtaga na gĩthũngũ lazy thinking ũkunderu wa meciria atĩ mundu ũngĩenda oime haha athiĩ haha mundu wothe ũthiĩte cukuru na nĩ ũthiĩte nĩ mundu eragwo he kĩndũ gĩtagwo negotiation na negotiation rĩ nĩ ũrĩa wĩka atĩa gũthogorana na gũthogorana kugaga atĩrĩrĩ ũiguithie mundu ũragũra kĩndũ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma agũre kĩndũ kĩu thoko ya Kawangware ndũkaigua inegene nĩ ũndũ wa kĩ tondũ onjoria me Kawangware mena gĩtũmi gĩa gũkorwo gĩ Kawangware na nĩ ramathondekera mbeca njiganu matingĩũka marigiti nĩ wathondeka thoko ĩngĩ kũ Kangundo rĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩthiĩ kũgũra thoko ĩyo nĩwonetie andũ no mathiĩ kũgũra thoko ĩyo nĩgetha wanjie hanini nĩgetha ĩkũre rĩu kuga ũingate andũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ta ũcio ũngiumĩra andũ mahoreire tondũ andũ othe harĩa marũma thĩinĩ wa thĩ mathũrĩte gũtindĩkwo no mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ nĩ etĩkĩrĩte kũiguithio nĩ wamenya 2017 twaiguithirio tũkiuga atĩa thuraku na hĩndĩ ĩyo tũrerwo thuraku rĩ nĩ tũrĩirwo igwanja kenda gũtirĩ na kĩmwe gĩakĩtwo nĩ twerĩirwo iganda gũtirĩ na ĩmwe kĩmwe gĩakĩtwo nĩ twerĩirwo gĩthomo gĩgũtuĩka free gũtirĩ ndĩatuĩkĩte nĩ twerĩtwo maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ 2013 tũigaga atĩrĩrĩ imwana ici cia hĩngĩ nĩ itongorie nĩ njamba ya rũrĩrĩ tondũ nĩyo ĩratũ defend kũrĩa hĩndĩ haro ĩrathũkĩte mũno na nĩ hatũrehe hamwe na mũndũ na thũ citũ tũkĩiguithio ũguo 2022 rĩ andũ magayũkana rĩ gwĩtuĩka rĩu nĩ thũ tũkiuga atĩa tũkoimĩra tene tũgokĩra tene tũgathure rute
ni negotiation ndirakwira ni twaiguithirio ati riu hena gitumi gia guthii gucagura Ruto riu mundu gwitwo Sakaja na andu ake na andu othe a thirikari ni magiriu kwita kamucamanio personal uri atiri ndiratumira kongosi tina maundu maria ndireka matio tumira tia gas ni matio tumira tia gas matumire hakiri uri atiriri ni gitumi kire kingituma muhuru wa biashara uria urauka marigiti athie kangu ni kingituma na ndina ma mundu wa conceive horo cio Kangundo Road no amateithie kumera undu ucio heki duonete riu tutangianjia gwika uguo tutura maundu maki ma mehemehe matena kuria mari na reke ndehe kaundu kangi gakugwa gwika uguo no me akiundu riu ngira ona waro afuru kindu kira gikuo kinene muno gikia nyamu ino ya kiharo kia ndege na gwatuka ni proposal ikuo no ngirathikire Chilchil akiaria Senate ona Chilchil doi anything about that program. He knows nothing. Na neke CS wa ke wa transport no agiri gukora gitwira ona ake doi. He doesn't know. Terke ne tondu andu aya mataramenya no maratwira twike na prof turi hau tugicoka na ndambia cia mucie tondu ona ingiingatwo guku kana Nairobi gacio kuri andu itu na ngithi acio kuri maritiro na kwene kundambiriria wira. I was a business person. I was a businessman. Good. No, ndambiriria kuri marigiti rathiaga tene muno na gikomba ngahiukira marigiti ngathira ndimaya. Prof Dronje, Deputy President aria matuthirukire guku 2022 makiugaga tuthurio tutigere na igathe for example maybe lu atigirwo kwandika marua nani marua arandikite makuri saini maguthaitha Sakaja nigetha athikiriria andu aitu okay reke tuge atiri first and foremost ati Murang'a niyo ikoretwo ina si Nairobi siasa cia Nairobi ikoretwo cie bara ya Mugikuyu wa Kiambu na Mugikuyu wa Murang'a na kuria Mugikuyu wa Nyeri ikarite itahindiria Kibaki akihuragwo ni Njarubogo akiru kwanyu ni undu uingi wa andu guku Nairobi andu aingi ni kuma matura macio ugu mathiurukirie no gicoka urore mwena uyu wa Kajiado kana ni Ngong'u kana ni urorete miene ingi ya Murorongo thiete uguo andu aitu ni waingi uguo hatire gitumi kingituma tukorwo wakorwo ni turaikia kurora cia guikio na turi na siasa ira ndiroiga interest driven ati ni interest iragutongoria nduratongorio ni maundu macio mwathita menyonyo ati tugokira thuraku ati nginya hindi yo niguo kamotho hindi muigaga ati ona korwo hunda ni rarugamite no ingira thurirwo ni ndu wa uhoro cio wa thuti na uhoro cio wa mbiriri na Matiba 1992 na Matiba akirina gitumi tondu endaga ku empower andu Matiba no kiugo na kiugo kia people ndikanona people daily iyo yari gazeti ya Matiba ai na ideology no era na Ruto ya hustlers ideology no yokina Kibaki akirehe githomo to everybody oguo people centered politics ni kindu kiega muno no igira kororwo tongoria wa andu naguo ni urehaga thina tondu mundu utari wahota gutupira iguthambira rui ona agikorwo muthaka atia ndangikuringia rui no gutherera mugutherera na leadership yenda kurorwo urore ruru wa mathioya kana rwa kwanyu yino kwanyu kuri rui akitruta mathioya mathio magatua ciuma ruo rwaganu rutiare rwega twarite andu aingi muno rui rwa mathio ya nuguthomithia wega ati wakorwo ni ukururinga no nginya uringio ni mundu ukuringa rui ruriku na tikuga ati ni mundu wa bata muno ni ati ena skills na umenyo wa nonda muna gukuro yo tiniyo important ati mundu royo keri uhoro wa kiama huo muthitukanio niguo ratu ya tongoria gucia tugucoka haria Baranginyo twambirie kurora niki tukwenda na turenda andu muthemburiku na hindi ria Mugikuyu aroraga uhoro ucio hindi ya Maina wa Njigi hindi ya Charles Rubia hindi ya mundu gwitwo Mwai Kibaki agithurwo Nairobi na andu aria angi makoretwo magithurwo
na muico muno riu ni turonire hindi ya mundu gwitwo Maina wa Kamanda na group na group ya tokoragia nayo ukona Mugikuyu maundu make ona gutiri mundu wanegenaga kana kwaria riu hindi ya Maina wa Kamanda maikio nja wathi wakora Maina wa Njigi ni mafocirwo ma resign Kibaki ni agicokire na kuria gicagi aria angi ni mathire riu wacoka gukora andu haro itari na njira ona riu Nairobi yathira hau thina wokira hau tondu riu uri oroka ni muhuri wa biashara tondu aroya inukie kwao no mundu wa Nairobi gwaka kundu kuriku guku muikari egwaka guku iku araikara riu na ithu twambiria na siasa ingi na kuria Murang'a na kuria Kirinyaga Nyeri ati hindi ya githurano tondu Kagwanja ni ararugama Murang'a ri tukamba tugathamia kura cia Nairobi tutware gicagi tene gicagi nikuo kwina bata riu andu makithi kwiyandikithia kura ndu kwa oro kau ati andu mainuke matura ati magathure mundu handu hagukana guku magitire guku tuigire atiriri tugithondeka katiba eno ri Mugikuyu ari na thina muno nayo no kire gatumire Mugikuyu athure katiba eno ona nukurire nginya tongore itwete tiga Kibaki othe matiari mwena wa katiba ikwaria ma kire gatumire Mugikuyu athure katiba eno ni undu wa interest twamurikanirie atiri ni tuli muhaka witu na Isiolo andu akuria Borana ni tuwi haria wakinya na Miru muhaka witu na Ukabi ni tuwi ugikira Ukabi ugithi Ukabi no wamenya wi Ukabi witu no Ikamba ni tuwi wana guku gwitu ruguru ni uriku ithu tukio define tukiuga ni Mau Summit tondu hona ikuru yaki yakinya nogu na ikuru yothe thiete na Marumanet uthiete uguo thiurukite Laikipia uguo ni bururi wake wa Mugikuyu ikara na kuria na nigetha wihimbirie bururi uyu ni kuga atia we wina kuria uasirigisho na kuria kungiragwa nduri na security ri endia mugunda ucio ukiogore ha nigetha wingi wa andu ukunyitirire na nikio kuona na ikuru ni itura ritu do you agree na merire kuretwo kiario ne andu tondu tini ndiraria ni ndehaga ire irario nigetha tuthathaure makiria ati Nairobi the so called county ya Itang'a ri tondu wa Itang'a nyingi cia Murang'a nicio ciakite Nairobi ati they said ne kuinukio marahatwo na kihato ni gudegwa muthiriti mwathioiga na hari andu aria nini maratigarite menyitireire riu nicio njoria nini magitira ha marigiti na thaici riu ndio kana woni ndio kwahanaga Friday kwahanaga rukugu makigatithio makihuru na tear gas na gwiciria consultation yo de makinyeire no do you agree nati andu no kuinukio marainukio matingiinukio tondu tikureho marehirwo ungiririkana hindi ya muthungu ri kwani na watho wa vagrancy ni kuga ati ungiuka Nairobi utena gitumi umenye mundu okaga Nairobi ona ithu tugiuka Nairobi nginya hindi itu ona no ukororo no umuthi either aciari aku mari Nairobi kana mama guo ugwitikagiria uke guceraga gwake kana tata guo tondu naruta Nairobi kana ithui wandikirwo marwa ni vice chancellor wa Nairobi University tondu yari university ndio ukeki ukegwika degree uguo Nairobi ndio kagwo ni mundu kwenda guka no ni undu wa thina uria wina kuuri andu ni mambiririe guka kuhura biashara na riu andu agwitu muno tondu kuri baadhi cia rikusha to Mwijoyo na Kayo na Mwijoyo nicio ciarehaga andu guku na magoka kuhura biashara nginya riu cia hawkers no kuhurwo kwa Mugikuyu kwambiririe tene tondu ngiririkana kire gatumire Maina wa Njigi resign undu wa murorongo gutagwatia guku gwacinirwo oha muthurwa area icio ugicinwo na kiari murimo agiuka ri agikora ni gucinitwo oria kiuria kiu ngatheti-ini ri agituika ni ekwarerio ru Maina kirakara resign Maina ni wa Murang'a mwena uria wana kuria Mathioya uguo ni ukwika ati no tuika no akirutu indo na kuu Nyeri turoiga uguo ni undu wa riri hindi yo atongoria aria twari nao ni marumaga makoiga aca na moiga aca ni kuga atiriri uhoro ucio nduguthi na mbere na ni ugukuririkana wakone ta mundu kwitwo Gikonyo Kiano Dr. Gikonyo Kiano niwe warugama oiga indo ici kuheo andu a muthemba uyu wona Nairobi ni mekatia atongoria turarie utongoria niguo uthondekaga indo na noguo rangiraga ki indo riu kire thina uria twina guo Nairobi ni utongoria tondu uguo twiga
Gachagua na andu aria makiri ku hindi yo na nginya tongori ule wari mbere ya ucio wa Uhuru wa Kenyatta waroraga uhoro wa andu aria megwika atia andu aria mari kiama-ini loyalty handu ha interest na loyalty handu ha kurora quality yake ya leadership niyo niyo iratuthumbura tondu nayo ni maretigira uyu atonya ni ekunjika atia uyu atonya ni ekuhe shadow ni tondu matiri na kiria na hinya ucio wa matiri oene matiri na experience atongoria uguo ni mena guoya nyitirwo hau na nä turabatara gugitana kamucemanio na no tå rä må ne kå mwä ta må cemanio å rä å ngä wa må cunjo ithuä tå rä mwä tagä ra må cemanio haha na nä getha tå gakä ria tondå we nä wo tuaga itua tå tindaga gå kå Nairobi tå kerana nä tå thiä tå gathurane tå tå raga ha ngari ciongagä rwo tå rä hage 1,000 må ndå agä thiaga gå thurana må ranga kaä må ranga ĩrathama gå kå tå gacoka tå goka Nairobi gwetha indo tå kambia gå tinda tå tetaga no nginya twä cokanä rä rie na rä u ateti matigå twä ra no tå gå thura twacira witwire nä gå kå ha mbeca tå keinekereria ithaa rä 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 u tå ingä re cia kä rä ma na nä kå hä tå kä ra *317# kä rä gatagatä ga ciringi 79,000 cagå ra box ä mwe harä cio ithano nä å korwo kä hotanä kä matä kä 500 hinya *317# kä rä gatagatä ga ciringi 79,000 cagå ra box ä mwe harä cio ithano na nä getha å korwo na kanya ga kwä hotanä ra kä matä ka kä 500 no nä tå kä inä kä rä ithaa rä rä ndagika 26 ciukä te wa gå korwo nä kwä hotanä ra kä matä ka kä a mbeca icio o box ä rä na mbeca okay tå gä thiä na mbere no ya gå ririkania kå rä a gwa Dhahabu Land Limited atä aya mena mwago mama magä kå ngå ä ra mä aka 7 ä rä a må koretwo må gä tirithania nayo kana nao na må kä ete itherå gä kä retwo sherehekeana Dhahabu nä makå igä ire ngari ithatå å gå korwo kä hotahotana na nä gatagatä ka ngari må themba wa Probox mena Toyota Fielder mena Mazda Demio na nä getha wä hotanä re mwago å yå å rabatara gwä ka atä hihi gathirä wä nako ga Dhahabu Land Limited kana nä ga Taito kana nä ka Broti kana nä Broti njerå enda kå gå ra o ciringi 10,000 waikia å kaheo tigiti ĩmwe ya kå ingä ra thä inä wa ndrå-inä marakå ngä ra mä aka 7 matirenda wä nå kä å guo na maroiga customer ciao nä tondå å rä a mamaikä tie mbere onao nä mekwenda kå maikia mbere nä tondå wa kwonjorithia nao na kå matua ahotani kä te tå ragä kainä kä rä ria tarä ki 30 mweri wa 11 å nä kuga Dithemba no å korwo wä na ngari yaku gwaku ĩtarĩ ya rũni mwago makĩria nĩ atĩ no wĩhotanĩre gũgĩthiĩ holiday kũrĩa mwena wa Diani Beach kũu ũgũthiĩ nduko ithatũ na ũgũthiĩ na gatege no ũthiĩ nginya kũrĩa Masai Mara na no wĩhotanĩre nginya voucher no wĩhotanĩre nginya airtime koguo mĩago nĩ mĩingĩ mũno makĩria tarũ mena Broti marakwendia kũrĩa mwena wa Malindi ya 50 by 100 thogora nĩ 70,000 peke yake icio nĩ draw 7 kana nĩ point 7 cia kũngĩnda thĩinĩ wa draw na no wĩhotanĩre ngari ici kana gũthiĩ gũgĩthambĩrwo kona ũnene marĩrie kwĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177 tuna mũthuriti Alex Mwathi engineer thĩinĩ wa studio citũ na tuna Professor Peter Kagwanja na tũrathiĩ na mbere na gũkĩaria ciĩgiĩ rũrĩrĩ ciĩgiĩ mũciĩ na rĩu rĩ twakĩaga kwaria nĩ baba gakĩaria ima yao no nginya tũkĩũrania harĩa kĩna fitina mwanya na kĩhoto mwanya no tũrĩ oro hau mũthuriti Alex o tũgĩethaga fitina na kĩhoto rĩrĩa tũhĩtũkĩre mũna ihenya harĩa Germany tondũ tũrerwo hera mawĩra iraicera rĩu nĩ tũrarirwo kwĩna mawĩra 250 o ta kũhucia kwarigana ya Germany arauga abana ndikũmwĩrĩte nĩ maingĩ ũguo o bururi ba nĩ mwega o bururi rĩ no ituna Ngai tondũ o bururi nĩ mwega autĩtie hau rĩ tondũ rĩu he mũndũ randĩkire ndiũĩ kana Peter nĩũronire katiko kararĩ ngathĩti ya Star wiki ĩno ĩrathirire Jumaa ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgwe na arandĩkĩra Ruto na ararĩrĩkĩrĩria harĩa mũico na kanyamũ very nice quote amwĩra rĩu rĩ ngũkũhe mataro ũtanjũrĩtie karandĩtwo na gĩthũngũ paraphrase ngũkũhe matara ũtanjũrĩtie
ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, nyũmba ĩngĩakwo na mũthingi wa mũthanga, mũthanga wa maheni na mehemehe, nyũmba ĩyo ndĩngĩrũgama harĩ gĩthimo kĩa ũigĩrĩrĩku. Nĩguo ũhoro ũcio, ũgĩaka nyũmba na mũthingi waguo ũkorwo nĩ wa mũthanga wa maheni na mehemehe, ndĩngĩrũgama, it cannot stand the test of accountability. Ndĩngĩrũgamĩrĩra mũthingi wa kĩ wa ũigĩrĩrĩku. Akerwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Kenya maratogota nĩ atĩ tondũ hau kanyamũ-inĩ kau arahende ngerekano ya kĩrĩa cienja hĩndĩ ciarĩ atongoria a thigiriri, no he thigiriri imwe yetagwo Flick ĩkĩrega, na thigiriri to nĩ nyingĩ rĩ nĩ ciahotire kũhũra kĩ kĩrĩa cienja ona ikĩciria ona irio nene. Rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ, kahinda nĩ gagũkinya andũ aya ũrakinyĩrĩria mokĩre onao mecirie, na tiwe wanjia thĩna ũyũ, thĩna ũyũ ũkoretwo ho, but nĩ ũrawongerera zaidi. Rĩu haha ngerekano ĩyo ndamĩrehe nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ maheni marĩa makoretwo ho thirikari-inĩ kuma twayo wĩyathi ũkoretwo, maheni macio makoretwo meho, no makoretwo me kiugo tuga na gĩthũngũ subtle, maheni mehithĩte, matirakorwo me maheni moimĩrĩku, maheni ũkarigwo haya maheni ũgũikara nĩguo kuona nĩ ũgwakĩrwo iga kĩrĩa maheni mena cama mehithĩte, nĩ ũgwakĩrwo iwanja kenda, no arĩa marakorwo nĩ moĩ matigwaka, no magakũhe design magathiĩ harĩa kĩrigiti magaka kamwe, gĩtia mwĩrĩ nĩ ngwanjĩ kawanja nona nĩndanjia, no gũtigwaka ingĩ subtle. Makoiga atĩrĩ tũkwĩcia na laptop, mwana wothe Kenya nĩguo mweta laptop, na mama magathiĩ makagũra laptop ngiri 100 na twĩna ciana milioni 7 magaciĩkĩra magekĩra ngathĩti-inĩ subtle. Ndiga nĩ mega no mararĩ subtle, no rĩu maheni marĩa meho ihinda rĩrĩ Maina nĩ maheni andũ marakũhenia mahingũrĩte maitho ũũ, maheni maragraduatire completely maragraduatire. Makoiga atĩrĩrĩ, andani nĩ proposal, rũciũ rĩ makoiga nĩ agreement, macokaga acha nĩ proposal. Mwaria wa thirikari akoiga atĩrĩrĩ nĩ proposal, na nĩ mũkũigua ũrĩa minister athiĩ senate, minister athiĩ senate rĩ akahena maũndũ marĩa maiguanĩire, ũkarigwo nũ ũtarathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ nĩmo maheni maya ũrore makinyĩte hau, na president kauga nĩ president akoiga atĩrĩrĩ ndimũkĩgunyendie kĩharo, no nĩ mendetio already, nĩ marendaga kwendia tondũ senate, tondũ minister aroigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ public participation, na sheria ndĩtĩkĩrĩtie public participation ũtambĩte gũthiĩ cabinet no tathiĩte bunge, to bunge nĩ yoragia kĩ public participation, thirikari bunge nĩ yoraga ĩkona this makes sense kũringana na sheria. Rĩu rĩ nĩ tũragirĩtie ithuĩ a Kenya tũteithĩtio nĩ ciana citũ Gen Zs, nĩ tũragirĩtie Ruto gũceraga, tondũ mĩeri kuma hĩndĩ acagũrirwo mweri wa kenda 2022 nginya mweri wa 6 rĩrĩa twamũgiririe athiĩ atiribũ 3 cia nanja every month, nginya gwakinya handũ tũkoiga atĩrĩrĩ Kenya nĩ gũcera areka atĩa aracera. Rĩu to nĩ aranjirie ningĩ mũtugo ũcio wa gũthiĩ gũcera rĩ no mũkangĩra heni itũmi cia gũthiĩ gũcera, no ndaramenya andũ arĩa aradil nao rĩ matiũĩ maheni, tondũ nĩ marĩ ũigĩrĩrĩku nĩ moragio ciũria. Rĩu rĩga atĩrĩ nĩ tũkũheana 250,000 jobs, arĩa nĩ maramenya as soon as maũndũ macio moimĩra gũgũthiĩ mbunge morie twetĩkĩrire rĩ mawĩra 250 mahe andũ a Kenya ngiri 250 nĩkĩragire maroiga atĩrĩrĩ ndinaiguanĩra ũguo. Na rĩu bũrũri mama ũkinyĩte mũtongoria nĩ ũrahenania hingũrĩte maitho ucio bũrũri has no chance in the world. Na he mũtumia wetagwo Ayn Rand akiandĩka ibuku, na ibuku rĩtagwo Atlas Shrugged,
na ngwihuhiria mundu wothe wa kirima ni akwenda athome ibuku riu tondu tugoro twanjie gukira ithuĩ enyewe twanjie gukira na tutige gutuika ni ithuĩ turateithia ungumania uthie na mbere twanjie kuona ithuĩ gukorwo na uigĩrĩrĩku kiasi akiuga thirikari ungikona atongoria maitũ magituika nio maratonga ucio nduri na chance toricio nicio ndeto icio iriho maheni macio ngwĩciria ruto ni akwenda ecirithie muno atige kuhenania no need ndeto ici rimwe ni irarakaga no reke tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira professor na nĩ ngwendaga tũthiĩ kĩrĩma na ihenya na rĩu rĩ mũthuri amwe tũrehire wa twambatie kĩrĩma nake rĩu ndĩrona nake nĩ rũriko ragĩ play Germany nake arakĩrĩ Germany rĩu mũkiugĩte baba kana nĩ yu iragĩrwo kũ bado you know thirikari na thirikari kwa gũtwarana tondũ thirikari ya Germany ti thirikari Kenya tukerwo president yako kana niwe ni baba taifa akauga then gwatuika tio hindi turerwo uguo ri nigire gukire mari nigire muretha kingpin yugi niki kirathi na mbere niki ketope tuhinyi imwe tuhinyi cia Germany twabe tuhinyi cia Germany soka tukacia kirima cia Germany ri bere ona kuga ni uraruta ciana cia Kenya guku 250 ucitware kuria na tutiri na framework tondu niyo turageria guthondeka turana mucemanio last year na Moses Kuria ni aratendete niwe wari guest of honor twa debataga ithuĩ ta athomi mutaratara ria tukuhuthira nigetha ciana citu ciathi kuruta wira na kou kana ciarutira wira guku na mitandao itigatuike ngombo iria cia miaka mihituku tondu no andu aria matwaraga andu America makamekira makanyita makamoha magekirwo meri-ini magatwarwo America riu aria tura magiciarite aria makiri kou na ni mamilioni maingi muno ma andu airu mari kou na gwathi South America mari okuo ona omethagirwo andu ao mawira aria aremi makethera andu mawira na Ngeretha no moyaga andu ao makamekira meri makamatwara Australia itoi igatwarwo naku guku gwitu ri thino ya twina guo ni wa mawira maria meguku nigetha mwana aruta wira agekatia aria ithu tukuhota ni tuthiaga nja na twathie nja tukethera mawira na tugacoka uguo kiria gwikaga wakorwo nenda gutwara andu nja ugie na mkataba government to government agreement na yothe ituike gazetted na debate parliament utuike andu aitu aria mari Germany mundu akinya ari heagwo mbeca ici na minimum salary nino uguo mukambiria mutakataba hatiri mukataba tocio tuthondekete tondu meri turambiririe last year na tutire turarikia Germany marenda andu ni undu waki tondu ni maremirwo ni guciara riu population yao ni andu akuru maritaite na mageria kurora kuria kungioneka indu makorwo ta bururi wa Kenya na hihi bururi ungi umwe kana meri maria mari na andu mathomete mekite ati bururi ucio no gukoretwo na nyamu itagwo Holocaust bururi ucio no gukoretwo na maundu maya metagwo extremist oguo gitwara ciana citu gutari na agreement na ni agreeirwo gwikatia na challenge kwa thirikari na mukataba iwikire ngatheti-ini tuone rucio ura ngatheti one page utuonie mukataba ati mwana wakwa ni ndamutwara Germany riu turathi gutwara ciana cia thini mitego na no gutureka kuria Middle East ugathie Qatar mwana athiri ari mugima akainuka ari ithanduku ucio niguo wira turaruta foreign affairs wa gutinda githie mici kurora ciana ugoka mukaica ndege ndana haica na ciana cia Kenya ndege tugicoka na guku muci kuma Dubai mwana agoka akiaragiria tondu maundu mari onete ndariona na ni gucoka aracoka muci ukarigwa atiri ni wira wana kwathire athiite ari mugima acoka ari kionje riu ni undu wa kwaga mkataba kana agreement ihana kaundu he ciana cia hari Israel ni ri agreement njega ona korwo ti ya mwena witu yo nyene ni publishite uria ndiraga na andu aki aja na ni turikarire thi mwaka uyu muhituku na ambassador wa Israel arandariria categories cia andu uria maikaraga kuri aria meguthie kuruta wira uheagwo mbeca ici kuri aria meguthie guthoma na ni mararuta wira o githomaga mbeca uheagwo mbeca ici mataririe wega muno acio uguo igua mwana ni athie Israel kuruta wira
hatire thina na no nyanire njuga hatire thina tondu ucio turore Jeremani kwaria turaria nao na Jeremani ti mundu muru no ndungimwihoka tondu wa history ria iki iho kana ni bara ya mbere kana ni bara ya keri kana ni ule mathire kuria Namibia Herero makiuraga kabira ngima a whole tribe ta Gikuyu metagwo Herero makimanina woka guku Tanzania kira tumite Tanzania korwo ithutha witu wa population ni undu wa maundu mariku maji maria metagwo maji rebellion makuraga andu ta thuraku riu ri ndungenda mwana waku atwike ni worithia ucurio ku kuria no nginya tungigena na mkataba ucio ni undu wa mbere wa keri uhoro wa gukungwira gutwara ciana nja Kibaki ni atwiraga na wana irima ni aratwira ciana iria njega muno meciria maria mega muno tuhuthire guku gwitu nigetha tukurie bururi witu uguo ndukambiririe gutwirira ati weru wa matheco tutware ciana na kure iguru weru wa matheco uguo uhoro wa kuga ciana ni turatwara nja ti uhoro wa kwanirwo ni president agiratwira mawira maria thondekete kundu kuriku housing ira tukathondekete 150,000 jobs twina ciana milioni 18 itari mawira officially na iria nacio irethera mawira Gen Z cikethera manyumba ciekagire research andu manena kuria nja makihuthira mitandao nao ni kuona bare tukoretwo nao kahinda mieri iyo mihituku uguo ukungwira ati gutwara ciana nja tutaragirie andu aria thamitie Kenya ugatwara nja ati thamite riu ndenda guthamia 250 ndware Jeremani njoke thamie mangi maihana ona ithuothe ni turatwara ciana nja umuthi hari mwana kio gwitwa Andrew Kamande Macharia andu Macharia kanaga ke twatwara China no ni turamenya kathie miaka 2 na nuthu na kangiona scholarship ingi kahe kathie miaka 2 no gacoke guku na indo mutaratara na tuikarite na mugatara riu ngirikia mwisho uhoro wa maheni ucio ario ni mwathia na utongoria ni kwaria ma gwi thina na gutari thina na niguo kirikanirio kuona mutha uria aratongoria andu ake mari na thina muingi muno no akamomiriria na akamera uhoro wa ma ati umuthi ni mukurarira no rucirio ni karoka kiroko magokira kiroko magakora mana makare mutongoria kwaria ma ni kindu kia bata muno na thirikari ya Jubilee generally tondu neno ya rutono ya Jubilee tutiga gutinda tukihenia kuma miaka iyo 10 mihituku na riu miaka eno ingi 10 irathie iyo ni Jubilee tondu nicio twathondekire thirikari uguo kana ni Uhuru kana ni Ruto ni group imwe thirikari iyo ni twikite ya kurehe maheni tare motongoria na ni undu wake ni undu wa kwiendia ndureke andu makwire ni ureka wega utige kuga ni ureka wega tonire haria thirikari wengi gitua guthie makiyuria ifao Nairobi mate maundu maria mekite billboards urekera billboards yake aya nao o kiroko wokira njikite o nurakuria nduike tuone reke tugia rithi turamenya hereri iroima duka moja ikinye maraba yari kari ndureke tukugire ngemi twire atumia itu na iritu itu makugire ngemi nditurenda barabara ya kuma Rironi tuthie maraba ejuo college nditurerirwo ni America no ya kuma Nairobi nginya Mombasa tutigietereire utuhe report iriku yo turi maundu macio mo turenda kuona no maya maguthamagia ciana kuma gukwate ndathwaci twara Jeremani kwanene ciana 200 ni maheni riu horo ucio nduratutwarithia wega thank you na kwirirwo na gwiko ni onete ndeto eno na ugira kwirirwo ma tikunengerwo na tondu riu ni thege cia kwani ciathira muthuri ti mwathi kwira tuthie cia kirima ndaiguire ni kwagia new kingpin na atongoria more than 40 they were I think market 46 magicemania Nyahururu na makiuga mabara maikia maithiri kiria ndongu manjarara ri ni marona mundu gwitwo professor no kumateithiriria guthie thiini wa development area kuretwo yagite na Julie Ncheke kwanza gwenda kumurika kiama no ni sawa tabe tuthi kwa Julie Ncheke na maragicemania marakiuga mundu no ucio na atongoria matigarite kure mwena wa Meru ndeto ya kirima uteti wa kirima mahana uteti wa kirima ni utwikite uteti utari na mwerekera tondu hindi iria kuratwikire atongoria ni mathie kure kirima hindi marathie kwaria cia kingpin
gwĩ ciana 70 iracario na ciana icio tondũ cukuru ndaraca ona ngĩaroria ngathĩti-inĩ ciana iria ciothe cionanagio ciothe nĩ cia Gĩkũyũ ciana icio ciothe cia kĩ nĩ cia Gĩkũyũ rĩu atongoria mathondeka njama ya gĩthiĩ kũrĩa nyama gũcerekea hĩndĩ ya kwao kwĩna haro aya atongoria rĩ Mũcomba nacio angĩ rĩ na Kĩmani Icũng'wa nacio angĩ rĩ hĩndĩ ĩno andũ au marahũrwo Nairobi rĩ marigiti rĩ menya hururu makĩarĩrĩria kĩ kingpin na 99% andũ arĩa marahũrwo marigiti arĩa matarĩirio kĩrĩa matarĩtwo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma moime haha mathiĩ marigiti yanjirio rĩ 1950 kĩndũ matiĩrĩtwo gĩtũmi gĩa kuma haha mathiĩ kĩ Kangundo Road na Kangundo nĩ kwega mũno no mathiĩ kuo no nĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũiguithio to ti ng'ombe menya hururu magĩtambura nyama gutangatha no gwĩka atĩa ũkũmatongoria ũcio kingpin maracaria rĩ ti kingpin wa Mũgĩkũyũ tondũ maramũcaria Mũgĩkũyũ rĩ nĩ kũrĩra ararĩra hĩndĩ maracemania kũu rĩ Mũgĩkũyũ wĩ Kawangwa rĩ Mũgĩkũyũ wĩ haha Mũkuru kwa Njenga aracemania na tũmwana twa kuma KRA tũrĩa tũrathiĩ kũmũria nyũmba ici nĩ cigana mũrĩ andũ aigana na mũrĩ kĩ na itanga ciha Lavington itirarĩha rent ĩyo monthly rent matirarĩha mũndũ ũcio aratindĩkwo harĩa nũ nĩ Mũgĩkũyũ ici mũndũ rĩ cikũrĩa nyau igĩka atĩa ikĩrĩa mbaru nĩ tondũ ũmwe na ũrĩa ũiguaga gũthakĩra ndaci thakame-inĩ ya andũ ũrimũ ũtarĩ na harĩa ũrĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ ona nĩ gwacokire gũgĩtuĩka nĩ wa mũcemanio ũcio atĩ ambunge amwe makĩaria ma makĩgũtwereirwo 200,000 o mũndũ ndũiguĩte 200,000 o mũndũ harĩ mũmbunge ũcio ti nini mũno kana magi wendo igua nĩ mayagĩrwo kĩoro ha 10,000 kwĩyagĩra bata kagwĩ kwega ũngĩkona lazy thinking rĩ meciria maku nĩ makunderaga mothe 200,000 tharu tondũ mũcemanio wongereirwo nĩ Kĩũnjũri rĩ amaheire o mũndũ 50,000 rĩu maranegena matihirwo 150 na nĩ make declaration andũ aitũ acio mathiathie kwarĩrĩria ũhoro wa kingpin tondũ Mũgĩkũyũ nĩ tugĩte maita maingĩ tũtikwenda kingpin tũkwenda atongoria arĩa magũtũtongoria tũkinye kĩ Canaan aya rĩ marathiĩte kũhũnia wa ndahuhu nĩ nyama onekaga atĩa maratamburaga na matina bata na mathĩna maitũ rĩu agĩkorwo gũtirĩ ona ũmwe wao ũrari ũhoro wa mathĩna ma twĩnamo gũkũ rĩ no kwandĩka tũmarũa rĩ magĩkorwo marĩ atongoria aitũ namna gani akũgũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ wĩre Director General wa KRA mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa kĩmwana gĩkĩ kĩatuĩkire KRA kana mũndũ wana gũkwanyu Mwaũra ona mwenye okire rĩmwe igatĩra hia twanina andũ aitũ harĩa matigarĩte tondũ twamanine nyama kĩma tũkĩmanina mabiacara tũgĩtangatha atĩ ciana citũ 250 irathiĩ Jerumani makambuni Brava ina iha River nĩ rahingirwo nĩki atĩa nĩ rahingirwo ĩraina aruti igana hakuhĩ 1,000 no ngĩrora aruti andũ arĩa matete wĩra Nairobi na ngũcia nĩ ndirũ kana statistics yo last year arĩa matete wĩra nĩ more than 250 nĩ ũndũ wa sheria cia KRA na cia thirikari itarĩ na kũrĩa irĩ rĩu nĩ Nairobi nĩ kũrĩa nyamũ itagwo digitization ya title digitization na gũtirĩ ũndũ ũngĩka process na mũgũnda Nairobi title yaku digitizĩtwo ndĩna title 2 cina mĩerio ĩna tondũ tũmũndũ tũrĩa tweka digitization rĩ kana 50,000 cia kũ facilitate 50,000 shillings na ũria mũndũ digitizĩte ĩkwo digitization 350 cia ũici na ũtũrĩte nayo na ciezu wa home nĩ witũ she's doing nothing agatũkũinũka iki nĩ ũrimũ Kĩmani Icũng'wa
wa mucoba na inyuothe muretua Gikuyu ati mutiratuteithio na nini ro maundu maria matukonie ketho tukirie emuru ranjira mucoba ndarari Nyahururu no amwe no ri ongi ketho tukirie nigetha tugicoka ndaya gituhure na bigwi ketho tukirie nigetha tugicokereria tukena nigetha otwire todo tiguino kanetha tugwika tondu rimwe ni wiguaga rimwe ga discussion yetegomba gutirira hau tuinuke ni kurakara gukana bia mathaa makwa ti mega tuikirie ni ndiracoka na mbeca gwitukira star 317 hash star 317 hash kira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imo hari icio ithano na nigetha ngiuka no wihotane nginya ngiri 500 tuikirie ni tuguka tutirihe ndereti Kameme TV. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa thahabu gũkorwo marĩ ehokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire ho ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ akinyanĩria mahinda no nyende kũhoya a Kenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondũ twanaigua kinya mohoro-inĩ magĩtunywo mĩgũnda magĩtunywo mbia cia mĩgũnda magatũmana magũrĩrwo mĩgũnda makaga kũgũrĩrwo Ngai nĩ agĩkĩte wega agatũrehera thahabu andũ ehokeku andũ metigĩrĩte Ngai andũ marutaga wĩra andũ mendete andũ arĩa angĩ tũgakena mũno tondũ nĩ ehokeku na nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Akili akili uyu ni akili ena thire Uge wĩragwo nĩ ũmenyo nikio Kameme TV tũgũtabarĩra njĩra ya ciana ya Akili Kids. Akili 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 Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgonikie meciria enyera gunea gĩciko gĩciko na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. ibuku sukuru O mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Akili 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 no hena ũndũ mwe wathe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomina family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩa tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkũruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.
ngatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyitwo geni ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri thengio Wayne wa Njohi wi mitambo-ini muno makiria muri na mwendwa waku Miriam Wangari uranjira ni murerorera tabarira ino na njira nene muno makiria Wayne wa Njohi thengio muno makiria kuma Corridor Industrial Area Prison ina ni uragurire kindu okay tugucira icio banda winde thengio muno makiria mundu gwitwo Githirwa na ndakuona mitambo-ini ati Maina Wanjigi resigned because of Moroto demolitions. Thank you muno makiria ni tondu wa ndeto iyo na tugithi na mbere na mamuri andu avata muno makiria mutumaga mundu agie na ngura guthie na mbere na hindi uraigwa ringi tote guthie na mbere ringi waigwa mirigo iri Ngai tuigireirwo ma waigwa tariu tuirwo ni mundu umwe unguguma ri guti hindi ugathira ona ati wethe handu ha kungania na riu ithuĩ tariu andu common mwananchi tutikire na ha gukiungania tondu ni yatwina cio nini iroirwo irathira ciothe Kenya Benegrane ekire ndi nakio na nigetha tucokererie tuinikirerie ndereti witukira star 317 hash star 317 hash ekira gatakati ga ciringi 79 ngiri imwe muhotani witu wa ikere kariri gwitwo Udemwite aretwo Frederick Gitau namba yake ariyetie na inya ya ithathatũ Gitau kwero atia gutakirika uru wi mwega ndindire na uru wi mwena uriku uko ni Kirwara Murang'a County wi Murang'a Hagataga kuu ni atia wikaga guku no kurima na gwitua macani guku Gatagari mwena Kirwara murugire Kingpin no ate murugire Kingpin no ndirona tuthio tuvetheirwo tene are rigati kabe go hebesa inuke ndukandehere maundu riu ri mutirenda muraheirwo mutikwenda muraheirwo uyu turaheo kia hinya tutaramenya haria turarutĩirwo ai anga waji kuturenda mwena uyu na nĩgwa gĩthomo gĩake kĩhana kĩa professor na kĩa studio ni professor ta professor turathiĩ no uyu wa gĩthomo tiguo kĩrĩa ungi aya na mbeca cigana tanjĩra wahotana cigana ngiri 77 hindi yo kuigĩrĩire cigana ngirite 350 box number cigana box number 1 wina ngiri 77 itha ici turaria nawe that's great thank you muno irokiruma moko na iteithia andu igũteithie utheremie utonga wa Itang'a Murang'a thank you muno mukamenya genete muno asante sana asante kuma gwe Gitau Murang'a kuria gwa Itang'a tucokereria haha na nigetha tondu guku na gutugire tuka kugitira indo citu na ni ithuĩ twakire muno no riu ndeto ni turorwo ni hinya no itanurwo na hinya tondu na professor na engineer haha ni maheaga hinya wa gũgĩthiĩ na mbere professor ndeto irathie na mbere irauga kuringana na ũthuthuria ũrakorirwo ũgĩkwo nĩ atĩ in a span of 2 years development ile koretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa region itũ gũtikoretwo kwĩna maendeleo macio manene na indo iria twereirwo tutihotete gũciona na thĩna nĩ mũtũkinyĩria wa indo ici kana mateta maya kũrĩ thirikari na nĩkĩo maroigire nĩ cover professor reke tutigathukie marĩtwa ma professor na gũtũingĩria mbara itarĩ kũraihu nĩtũhotaga gwĩka tondũ ũyũ watuĩka professor nĩ ũthirĩte matukũ maingĩ mũno na kwĩyũmĩrĩria na kũrara ũtarĩte wega tondũ ndũkĩhũrĩ mũhũri wa biacara ndũngĩhota gũtuĩka professor no ũcoke ũtuĩke mũhũri wa biacara njorua nĩ iraga gũtwarana tondu wa mathaa marĩa ũrahũthĩra ũkĩandĩka kana ũgĩthoma maũndũ-inĩ macio ũguo tũhe athuri acio gĩtĩo na arĩa meciria kũingĩra siasa makauga nĩ maingĩra siasa rĩu niĩ ta ndirĩ ndatonya rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũtonya senate na no korwo ndirĩhotaga kwandĩka ũrĩa ndĩrandĩkaga no rĩu harĩ rĩu mwanake waria hau ũcio wacinda mbeca harĩ correlation ya gĩthomo na ũtongoria to nginya atĩ tondũ nĩ ũthomete mũtongoria mwega tondu wa bũrũri ũrĩa tũrĩ naguo na ũtongoria ũkũringana na ngathĩ wĩ harĩa
munanda-ini ndukwenda professor munanda-ini waingira kanitha ona andu aria mari kuo ma bishop na kana tuge ma reverends othe ni turamatwara cukuru cia theology nigetha amenye wira uriku riu hari muthuri murata wetagwo Kabiru reverend canon canon twambanirie nake reverend aria Kenya nje tukimothera agithoma riu areka doctorate ndareka doctorate nigetha hota gutungatira noko na kumenya riu turi mwitaga Dr. Kabiru no twambiririe reverend mundu wa kunjia haria hitu Kenya njeru wanyitoro cio gwo tutikahuthie na njira iyo Kindiki ndoigite we ni ekwenda gutuika kingi ndoigite we uguo mbambe mweherie mathina mariku ni kwirwo arerwo ni andu maroiga na maroiga ni undu wa ki tondu hindi ria gwacindanagwo ri kwari rigathi na Kindiki na mundu gwitwo Kuria Moses na mundu gwitwo Ruto muno me mwena wa rigathi ona ihuria kihuraga rigathi thu ucio munene ni uria wari gite kia mbere go support you rigathi history de memory de thiraga muthemba ucio nake Kuria arauga ni arahurirwo no ni rigathi na uguo turariana ta nyamu iria ciiragwo no makiria muno ni atiriri ginya aria matari no uteti-ini ona ucio ngo cia nduramenya ni ati irathi ndirathomaga message ira ya muthuri twathomaga nake kuria Kangaru ndamwandikira muthudari gugi kuma hindi atwekaga debate kuria Kangaru etagwo David nitwe twamwitaga Mwangi wa Dei Dei ni ng'ombe Dei kana kindu ta kiu gwiki Dei kindu kirei etagwo Mwangi wa Dei no riu guku etagwo David D riu wata wiciria ni kiria ni Dei no wakora ni hau hakuria muno tondu ona ni ara atire thina no ndigwo muno kiria kigiko meciria-ini maku ukiandika muthenya wa Jumapili muthenya wa mwathani niwe wa advisor kuti advisor senior niwe chair mwene giti wa economic council ya Ruto yani niwe koigi wa koigi ona njuguna na aria angi macamania economic council ya ikarathi niwe chair akoiga atiri let me restate reke njokere kana ndeterie we will leave Kenya as corrupt as we found it tugatiga Kenya ikiriana auria twamikori utongoria wi hau agathi na mbere on this Sunday I suggest you contemplate your own life and leave the other sinners to contemplate theirs ati mutigana na Ruto mutigana na acio akimuratina mukiuga ni maraia mu concentrate na mathina manyu thikiriria uga ni economic advisor chief tiga chief no mwenye gite he's kings of kings mwena wigi wikarira iti ati mwena wa economy ni Ruto ati aria no Ruto ngia na Dei auga Ruto tie magatiga bururi uguo bururi tukautiga uria uhano uria twaukorire na muthenya makiukora waritwo o mwena wa mothori makiumo gakorwo ritwo nginya worio no gathorwo nginya mutwe twi hamwe riu na njira yo riu ucio niguo tongoria twina ki twinaguo turari horo wa Mugikuyu otieno oti muikari ni Dei Mwangi tondu rio ritwa riake ni Mwangi mundu David Mwangi Dei niwe ni Mugikuyu nitumwita Mwangi Mwangi ri niguo aratwira aruga magatiga bururi uthogomanite uria maukorire na matiri na thina na wewe bagakwira uhejio ni maku na fata wa gwetia gite wakiriki angikorwo gutie kindu mareaga iguru wa kiria makorete githe tiguo turakiuga arakwira atiri we uhejio ni maku tondu bururi tukuria tutige wika hindi tondu twakorire ukiri uguo tureke marie kiharo no tiga gutindo kiaria ati cia Adani anga ciathire ati ciathire ati Adani ni ki tukuria oguo riu ri yario wathikiririo coke mwena uyu riu ukore giti KMT kuria cukuru wa primary wa Gagariti ni kuria gwitu Nyeri ugakora giti KMT ndari hamunene ukoria atiriri riu ndi kuturorete agikorwo iti ciikara uguo ati he giti MT no gikahurwo mbica na gitina ikarirwo na ndothe mari kuu no mona giti kiu gitina ikarirwo utongoni no kwenda tugakoragwo tugiconsider maundu maria tureka tondu tutithia mathiko ni kwenda aria turathi kumagaria muno tuthiaga tondu
harĩ bata ũnyitanĩre na andũ marĩ na kĩeha, harĩ bata ũnyitanĩre na andũ kwĩna maendeleo. Ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa ithuĩ twarĩ kuo 1980s hĩndĩ ya Moi. Maũndũ maya tũrona ti mageni. Kwarĩ athuri metagwo Kuria wa Kanyingi, metagwo wa Kamotho, angĩ mekaga ati Mwenje, marũrũnganaga gũkũ makiuga Karanja ehere. Makauga makarũrũngana makoiga mũndũ gwĩtwo Kibaki ehere. Makarũrũngana makoiga mũndũ ũrĩa tũkwenda nĩ ũyũ. Mĩtugo ĩyo uguo tuo ũtongoria wethagwo. Ati mũgagĩkaĩra mũkawa mũkoiga ithuĩ tũrĩ andũ 40 tũigang'ania ehere. Inyuĩ nĩ inyuĩ ananagia nĩyo ĩthuranaga. Na mũthuri ũcio wakwa nĩ Rigathi athurirwo mena Ruto joint card. Rĩu ona ũngiuga nĩ ũkũmũ impeach, ti ora impeach, nĩ coup ũramake against the public. Is a coup. Tondũ athurirwo direct. Ũngĩenda kweheria Mudavadi sawa sawa, ũngĩenda kweheria mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ tangĩhota kweheria no Wetangula tondũ athurirwo nĩ mbunge. Cio ndũngĩmweheria. Andũ magathomaga gatiba magatigaga drama na ũrimũ. Tondũ ona gwakwa nĩ kwenda gũthiĩ gwĩka impeachment, ndũgĩthiĩ wandĩke kesi yaku njega ĩrĩa ũgwĩka impeachment Gachagua. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa makageria kweheria Gachagua impeachment nĩguo makona how difficult it is. Tondũ ndarĩ fero nĩ akosete. Opinion yaku is not a subject of impeachment. Na handũ haugĩte katiba-inĩ atĩ nĩ ũka impeachwo. Ati to no oigire ũndũ mũna. Ati kana to nĩ araregire gũka ha gĩtĩ-inĩ atuĩke nĩ akũ impeachwo. Ndũka nĩwanyita. Ũguo twĩna katiba njega na andũ marũmĩrĩre. Makĩria mũno ma MPs. Reke tũrĩe tondũ twokĩte gũkũ thĩ kũrĩa. Na tũtuĩka na kũu igũrũ nĩ tũkarĩa. Mũndũ aheo nĩoe. No twĩhe gĩtĩo. Tondũ ithuĩ atongoria kĩ andũ ndũkende gũtuĩkaga mũndũ wa gwĩkaga maũndũ atĩ tondũ nĩ kũrerwo tũtũirio gũkũ nĩ ũhoro wa gwĩkinya. Mĩikarĩre ĩmwe twaikara nayo ti mĩega. Na nĩ wagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcero wa Mareri. Aranjĩra mũguo tũracira nĩ mwega mũno wa harĩa Kahuia. Ndamũgeithia. Na nĩho ndagĩthomagĩra secondary handũ tũgũ Kĩrogo. Na tũgĩcabĩte nake kũrĩa Kĩrogo. Na nĩ mũtongoria wa mawathuria Mũrang'a Kikuyu Council na nĩ wakĩigua nĩ agĩkũgeithia. Ndagĩkona marakara ta ma ndĩnamo kana ndĩrona na mwathi haha tondũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũthuri mũhorerie nĩ athuri ũguo nĩ ahoragĩra hanini no nĩ etĩkania na ithuĩ atĩ ũhoro waku atĩ nĩ ũkũ impeach Gachagua kana kuga nĩ mũkweheria mwĩkĩre ũyũ ona nĩ Kindiki mũrathũkĩria. Mũtige gũthũkĩria Kindiki ũtongoria wake tondũ nĩ Kindiki nĩ ndĩmũĩ na tũrutĩte wĩra na thirikari ya Kibaki Kindiki na nĩ mũndũ mwega. No mwambĩrĩria kũmũtwarithia ũguo na maũndũ maya ma siasa cia Mwenje cia hĩndĩ ya Moi itigũteithĩka. Nĩ kũmũthũkĩria mũkũmũkate kũmũthũkĩria. Atĩrĩ engineer tondũ na ngathĩti ĩyo nĩ ũrona gĩtĩ kĩu gĩũtheri na kĩrathire ũtheri nginya service iragĩthira. Na mũthenya wa ira ndona siasa nĩ ciahũrwo kanitha-inĩ na njĩra nene mũno makĩria. Na niĩ ndiũraciria atĩa nĩ tondũ gĩtĩ kĩu kĩrarĩ ũtheri na kũu nĩ Nyĩrĩ nĩ kwa DP arĩ Kĩrĩnyaga ici na nĩ kuonania ti ta kwega ũguo we. He karugano kariumĩra na karugano kaka nĩ gagĩkorwo very interesting. Tondũ Gachagua ararĩ Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga nĩ kanitha ĩyo ngwĩciria ĩradidicatagwo na kanitha ĩyo ĩragĩrĩirwo gũkorwo mũgeni wa gĩtĩo ararĩ President William Ruto. Ona he kĩbao ya Kĩrĩnyaga kũu Gachagua ararĩ. Kuha nĩ mĩtego ĩrĩa Gachagua igaga araigĩrwo. We agĩciria magũcemania Kĩrĩnyaga o arathiĩ gwake Nyĩrĩ. Otherwise how can it explain it tondũ na plate ĩho Ruto ndanathiĩ. Ruto ndanathiĩ. Ũguo na kĩgĩtĩ kĩa Ruto na kũrĩa kĩrarĩ empty. Kĩrarĩ empty. Na gũkunyira kĩo kĩ empty. Nĩguo gũkwĩra lazy thinking ũtongoria-inĩ. Mũrenda kwĩyaka na gũikũrũkia arĩa angĩ. Na rĩu andũ a gathĩti monaga ke mũrĩo mũno. Ke mũrĩo. Kuonania gĩkĩ mwena ũyũ tondũ marenda ona omega haro-inĩ ya kũhũra Gachagua to magĩrĩirwo makorwo mena gĩtĩ gĩkĩ empty kĩa Nyĩrĩ na gĩa Kĩrĩnyaga gĩa Ruto kĩ empty. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu ciaca icio ititũgũteithia ta bũrũri
nikio ndroiga andu aitu mwaigua ni kwagia kiria nyamo ici cia kingpin andu aitu macio ni cionja cia marigo muracemukirio nigetha mutikone mathina maria menamo miaka ii tondu hindi no muracemukirio cionja cia marigo miaka iri ri na ni gucemukio miaka ingi 3 ri ako ni mugwitikira guikara muthikiririe na ithu tutinda ha tukiari horo wacio ri mauko magika maundu mao maungumania turaingirio gaka nigetha turiganirwo ki kiharo ni kiheanirwo ndia kuhe ngerekano mwari wa thirikari aroiga gutire agreement CS wa instruction Senate akiuga uria agreement yo yandikitwo mweno ke spokesman akoiga ni proposal ya andani kiuria kine tukoria atiriri kari o andani werirwo heane proposal kari o thiini wa thino wakaga igaharo itondu no kionanie no mukiga atiriri kwa ina andu 15 turacagura u andani gutire no mundu mwanga we wangu kwa Germany there is one other company iriyo no maheanire proposal June no adani kwa jire kwa rihoro waguo mweri wa 5 riu ici cia kimbini mecini ni mako nikiraigwa ni andu 40 marathi na makariho mbegi nigetha mathiiri ni cionja cia mari tureka atia turathondekerwo iri turari horo wa kingpin ri andu itu marahurwo hake marigiti tutingiona gacagacaine yo ri mundu othe wekite wacai tubeca twake agaka tunyumba twiri tuturi agathondeka 40 ri nicio iratengerio no ratengerio ndonie muthuri wa miaka 86 andikirwo marwa verification ya maundu maria aracokia na uririkane mena kibande giake mena kibande giake ko ni muthuri wa miaka 86 no aratindika urenda akue handu hayo ciakuru hayo ciakuru ni turi athondekete nigetha ari nginya agahorera ni tu areka atia aratindikwo natuo na nie ndina maundu meri tu mundu itu haria waruma kumenye utiri itu koima na njira please utiri itu koima na njira kogwe waje gwikore oreka wirutaniirie na tutige ona ithuĩ mehemehe nyingi turaikirio mehemehe na ituga tukorwo na ki nacio social media tugatuma tunyamu tuingi tutari na kuria turi tuka waste time itu ira tungithondeka kindu njoke njariria atongoria aria tugituite ni tumacagurite othe riu ni hindi mwagiriwo kwanjia gwiciria atiriri utongoria ucio wanyu tu wa guthondeka tubeca kana kuhakwo na magana meri getha muthii mugathe waste time kuria mwagiriwo mwanjie kurora maundu ma ruriri rwanyu ruguikara atia nigetha mumateithie mwi hau muigitu hau njuge ta muiritu etagwo Esther erirwo atiriri Mordecai erirwo atiriri we hau ihinda tariri ni undu wa kiundu giki we handu hau ni undu wa ihinda tariri ta kiundu giki nake akiuga atiriri ni guthii kwi mbere ya mutongoria ndakua ngwe udroria Kimani Ichung'wa Ndindi Nyoro wa Mucomba Kinyua na kuria murata wakwa na kuria Laikipia mwina wira ucio wakora ruriro rwanyu na mugi ati muthi mbere ya mutongoria mumuhe maya maundu atige gutindika andu anyu mwathi mwaninwo muninwo tondu history ni kamujaji very harsh no atiga kara-ini keho kariko ni karuka ndatiga andikania erirwo atiriri ona ni andetwe tari ndito waga gututeithia thank you andu acio ndagweta na nyongerere gakuya na nyongerere tuongerere wa matangi mwaga gwika uguo ngai no akuya mundu ungi thank you nega nitwarikia professor kirikagia no wega nundu wa hau muiga no ngwenda muheria wa Mucomba tondu wa Mucomba ndari hau wa Mucomba herio hau piu tondu yo ni ngatha ya muci ni arutite wira muno ni kuheana uhoro wa ndani arahenania she lied Adani ri in the first place mwabe muthome Adani to Adani ni mundu wa Modi huyo prime minister wa India na Adani oete airport ciothe India akoya port ciothe ici airport ciothe no wakite mathibitari na mabarabara India agathie Bangladesh akoya agathie kundu Singapore riu arathioete thiini wa thi anyitetwo ni thirikari ya India tondu thirikari ya India nayo
iramuhuthira tari we ruhiu rwa gwikatia riu guku tukiroretia ndani we mwene hari thirikari ya India ithutha thutha wake no makiria muno ithuĩ tũtingĩgĩtĩkĩra ũhoro wa mũndũ gũka kĩũmbe atĩ mĩaka 30 na ti ndaroya ĩmwe na ndaroya ĩmwe na ndaroya airport ĩmwe ona kabatu kiuga arakĩoya Eldoret tũgĩcompare ici ingĩ ũraiga no aroya ciothe bũrũri tũnyitĩrĩre hau ndacokia gathoni. Thank you prof. No tuguthina mbere kwaranĩria nĩ tondũ tugaga o mũthenya ũrĩa tũgakira na tũige ngo citũ makũmbĩ igũrũ no rĩo mĩciĩ ĩkora kaba twaragie na nĩgetha mũkoigaga no twaiguaga nĩ ithuĩ twetuire tũtiũĩ kana no ithuĩ twaiguire tũkĩraria ndeto icio no nĩ atĩ nĩ twerirwo nayo njigue kĩrĩ matũ ndindĩkwe kĩrĩ magũrũ nawe ũkĩmenya mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaria nĩ tondũ nĩ ithuĩ kũhutia ona okorwo ti gũkũhutia thaa ici no aigua nginya mĩaka 80 nĩ makorirwo nĩguo mũthuri ti Mwathi aroiga na marerwo rĩu nĩ mũkũrĩha iria mũtarĩhire mũrĩ anini magakorwo mũndũ wĩna kanyamũ gake ahithĩtie akerwo akaumburie na rũrĩrĩ no kũrĩana tũrakĩrĩana o mũndũ akĩgeria gwĩtahĩra nĩgetha akona nĩ kĩharo kĩrĩkũ nake agathiĩ gwaka. Okay, tũtirĩhĩre hau na nĩgetha nake ĩno nĩ oyerere mwarwa tũtereve icianga nĩ ciacaca mũno nĩ ndarĩ ndagĩka